mirugamo ya kuhitukia formula njeru ya ugaai wa kigina kuma thirikari-ini nginya iria cia kaunti ni iraringire ihiga gwa itĩna rĩa gatandatu utuku wa ira. Thutha wa mbunge ya seneti gũtĩrĩria gĩikaro gĩa kwarĩrĩria mutaratara ũyũ nĩ kwaga kuigwithaniria mamwe ma mogarũrũku marĩa mendekithĩtio gũtabanĩrio mutaratara ũyũ mbere ya ũhĩtũkĩtio. Maseneta aya maraikirie kura gũteanĩria mogarũrũku marĩa marendekithĩtio nĩ Muhuri mucarica Irungu Kang'ata magũtĩrĩria kũrutithio wĩra kwa formula ĩrĩa yendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya kigina ya seneti kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ. From where I sit, I can tell you that was the first round. We still have a second round, so the game is still on. You see, we say the hotter the battle, the sweeter the victory. So we still have another round to continue this conversation. Seneta Kang'ata agĩkuruhania kwaga kũhĩtũka kwa mutaratara ũyũ na kwaga wihokeku kwa maseneta amwe. Areugĩte aingĩ ao nĩ maraigwithanĩirie kũhĩtũkia formula ĩno wona akorwo nĩ gũtĩrĩrio kũrutithio wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ. No ende gwakinya ndereti mbunge-ini maragarũrũka na kũregana na rĩendekithia o rĩothe. In fact, it was negotiated between myself and government and some leaders from that region. In fact, we get some breach of trust because they said, okay, once you give us a 2-year postponement, then we shall endorse this formula. So we sense an element of people breaching some agreement which we entered with them. Kwaga kũhĩtũka kwa mutaratara ũyũ mũthenya wa ira gũtigĩte kĩbarũa kĩnene moko-inĩ ma seneta Kang'ata, ũrĩa ona thengia wa mendekithia make mũthenya wa ira gũteanĩrio agĩte gũkua ngoro kuona arĩ na kiumia kĩmwe kũgeria kũiguithia maseneta aingĩ kũnyita mbaru mutaratara ũyũ mbere ya ũcoketio gĩikaro-inĩ kĩa mbunge mũthenya wa kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Going forward, we hope that, of course, we shall continue to talk to our brothers from places like Northeastern, places like Coastal Region. They see whether, if we devote more funds to that region through the equalization bill, whether that can be enough to be able to mitigate in the potential loss that may occur with the enactment of the new formula. Rĩu wagwetererwo nĩ kuona makinya marĩa megũtacũkio nĩ ciama itiganĩte cia kĩũteti kũrĩ seneta arĩa matanarũmĩrĩra mũrugamo wa ciama icio. Kuona Raila Odinga wa ODM na Kalonzo Musyoka wa Wiper nĩ maranĩrĩire kũnyita mbaru formula ĩno arĩ thutha wa President Kenyatta gũkorwo orĩtie maseneta ake a kĩama kĩa Jubilee kũnyita mbaru. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.